Thikũ ithatu kuma muiritu wa kirathi gĩa form 2 thukuru-ini wa airitu wa Moi ahahamwo kimwiri, Ministry ya githomo no ithite na mbere na kugathika mitaratara ya kugacirithia ugitiri thukuru-ini uyu. Na rita njira ya kuonania maruru, Minister wa githomo Amina Mohammed ni abunjire Bondi o ũndũ ũmwe na kiama gĩa aciari na arutani thukuru-ini ucio, gũkũ aciari magĩtanywo gũcemania na arũgamĩrĩri arĩa matigarĩte mũthenya wa Kiumia. The Parents Association membership of the school is dissolved as well. All parents of the school are advised to assemble at the institution on Thursday, the 7th of June at 10:30 a.m. 2018 to conduct fresh elections of new official representatives. Ningi kamiti ya kwandika arutani ya TSC niugite ni amukirite marua magutiga wira kwa mwarimu munene wa thukuru ucio Jael Mureithi, gũkũ mũrũgamĩrĩri munene wa TSC Nancy Macharia akihinyĩrĩria ati no mũhaka ũthuthuria ũthiĩ na mbere ona thengia ya itacũkia rĩa mwarimu ũyũ. Any other teacher found culpable in the goings on in that school in the last few days will also be dealt with. Ihinda-ini rĩu Amina niathanire ugarũrũku wĩgiĩ ũgitĩri wĩkwo thukuru-ini ucio kũrĩa arutwo, arutani, aruti wĩra na ageni arĩa maraingĩraga thukuru-ini ũyũ marĩhũragwo birigiceni mathaa 24. This is going to change. It has to change. And all of us have to do our bit. As a Ministry of Education, we're going to put a policy in place. We're going to take measures that are necessary to ensure that the schools are as safe as they can be. Kũngĩ ku kamiti ya bunge ĩgiĩ githomo nĩ ĩkomithitie gĩko gĩkĩ na kũria thirikari ĩgathike mĩtaratara mĩkinyanĩru ya ũgitĩri. Disrupt learning, destruction of resources, worst of all lives are lost, hence placing head teachers on the spotlight. Maya magithiaga na mbere, ibanda iririgaine na thukuru ũyũ nĩ irokire kũmomorwo gũkĩrĩkana nĩcio iracangira ũgitĩri gũtharara thukuru-ini ũyũ. Borithi mahinyĩrĩirio kũhũthĩra gasi ya kũruta maithori makĩharagania ahũri biacara arĩa makũrũrũnganaga magĩkũmithio momori ũyũ makiuga matiahetwo notithi ya gũthama. Na kabla hata tukue hapa hivi tulikana na hiyo bodi ya shule mpaka na mafoma MCA tukaenda huko tukakaa nao kitambo tukuje hapa hivi, kila kitu ilikuwa na mpangilio na utaratibu. Inamaanisha Kenya ni sasa ni munyonge yani. Hana haki. Ona kuri ugo munini wa mũrũgamĩrĩri munene wa rũhonge rwa gũthaitĩra mogwati Pius Masai ũrĩa gũtongoretie mĩhang'o ĩyo nĩaugire no megũthiĩ na mbere na kũmomora ibanda ciothe iria ciakĩtwo hakuhĩ na mathukuru nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri. Most of them are on the road reserves. They need to be cleared so that they create sanity alongside the school. Mwaka mũhĩtũku thukuru ũyũ nĩ wagũmĩirwo nĩ mũtino wa mwaki kũrĩa arutwo 10 makuire. Kũmomorwo kwa ibanda ici kwamũkĩrĩtwo na kĩmako kĩnene nĩ ahũri biacara aya, aingĩ ao makiuga marakuithio mũtharaba ũtarĩ wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Kĩbĩra, kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Njuguna.